Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ gakinya kahinda ga kũingĩra iharo-inĩ. Na twaingĩra iharo-inĩ, ũmenyage iharo na mathako nĩ wĩra. Rĩu tene ũrĩa kweragwo atĩ anga mũrathiĩ gũthaka atĩ nĩgetha mwĩkenie, ũmũthĩ ũyũ no ngĩũria nginya aciari arĩa mararera ciana, kana karakera niĩ ndĩrahũra mũbira, ti tondũ atĩ mũbira nĩ wa gwĩkenia. Rĩu mũbira ũcio ũkĩte wĩra, koguo mathako maingĩ rĩu matuĩkĩte nĩ wĩra. Koguo twaingĩra mathako-inĩ ũkamenya twaingĩra wĩra, na ndũkarehe ithako hĩndĩ ya mathako, ũguo nĩguo tugaga. Koguo gwakinyĩra hĩndĩ ya mathako nĩ twaingĩra. Na nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩna namba itũ ya SMS na 22488, na no ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mathako ma World Cup. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ akenu gũkũ studio na kũrĩ andũ mainamĩte ngoro tondũ rĩngĩ timu ĩrĩa mũndũ arasupportaga. Ona nĩ ndĩramenya nĩguo ũhana, no ndũgakĩmake, wĩtagwo mũbira na wĩtagwo live. Wakarũirũ, good morning. Good morning. Ũhana atĩa? Kwega sana. Na nĩ ndagũthikĩrĩria mwĩna rĩrĩ na jamaa njĩtaga Msandi, no ĩtagwo Mwangi. Atĩrĩrĩ. Na Samuel kũndũma ngeithi. Ndũgĩkinyia. Ndĩ wa kũriganĩrwo Friday, last Friday rũcinĩ. No nĩwekire wega nĩwatũthikĩrĩirie at least now nĩwamenyire tondũ nĩ andũmire ingĩ bado. Ati mumwĩtaga mũkĩ? Tũmĩtaga Mwangi, tũmwĩtaga Sami Mwangi, no tũmwĩ Msandi. Nĩ kanda ya kũrĩa Rware. Ĩĩ, nĩ ya Nyĩrĩ, kũndũ ĩtagwo Gĩcĩra. Gĩcĩra. No ĩĩ, nĩ mũndũ njũĩ wega biũ. Na ngamenya, na ngamenya, na ngamenya. Ona ũyũ ndagiuga ndamũĩ. Sami no ndũkĩrigwo nĩwe. No ndĩmuonire. Gathabarĩ kanyu nake nĩ tũgũkamenya mũno makĩria ũhoro-inĩ ũyũ wa ũtangathi wa ũhoro wa mũbira. Kwĩna kũndũ mwana gĩtũngana twanatũngana ũguo. So ngĩkĩona generali ndaiguaga wega. Ngĩmenya rĩu haha rĩ, reke njethe mũndũ ũgwĩtwo Sami, tondũ nĩ arakĩnjĩra kĩrĩa available. Tũgĩgĩtindĩka nake mũthenya wa Jumamothi. That is good. Yes, yes. Kũndũ kũu reke ngwĩre, nona kũgwatia mĩcumaa ĩngĩ, ona Festus no akwĩre, mũcumaa waku ũngĩkorwo ũgĩakana rĩ, ũgwatie wa Cohi wa Ithabethi, ũgwatie wa Jacob Bisia, ũgwatie wa mũndũ ũngĩ ona ta ũcio Sami, kana Kanda ũndũ ĩrĩa ũrĩa ũratũhete yũkĩte coaches. Friday. Coach, ĩtagwo coaches, eh? Isaac Kanda Best. njega, Na nĩ mũbira, Ya ĩyo nĩ kũrĩa- njega, ya ĩyo nĩ kũrĩa sawa. mũrũngarũ. Yes, it was good. Anyway, wiki yaku ĩrahana atĩa? Wiki yakwa nĩ njega. Ngacokeria Ngai ngatho na makĩria nginya mwĩroreri-inĩ gũtweterera mũthenya ũngĩ tũkorwo tũgĩtũngana nake mũthenya mwega. Maũndũ makĩrĩ maingĩ, makĩrĩ marĩa makĩrĩ manene mũno, makĩrĩ ma World Cup, no na thengia macio ma World Cup gũkĩrĩ na mangĩ maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ona mangĩ maingĩ tũragĩtanya ta makĩria kũrĩa mwena wa Sagana. Ngwĩciria rĩu mwĩroreri nĩ onete ũhoro wa macindano macio ma ũcũcĩri wa tũtarũ kana water rafting, marĩa magakorwo kiumia gĩũkĩte kũrĩa mwena wa Rapid Camps rũĩ-inĩ rwa Sagana. Gũkũ nĩ Kĩharũ by the way. Ndacokire kũmenya wĩ hau kũrĩa macindano macio magakorwo, kũingĩra kĩharo gĩa St Sebastian nĩ ndagĩka ta 3 ũguo ũkĩambata na magũrũ. Koguo nĩ handũ hakuhanĩrĩirie mũno. Na rĩu nĩkuo bũrũri na thĩ yothe gũgĩkorwo kiumia gĩũkĩte, makĩria andũ acio a macindano macio ma rafting, kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ nginya Saturday tarĩki 11 mweri wa Julai. Koguo macio nĩ mangĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria maitho mũno makĩria, oro ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia volleyball cia ikereka rĩa semi final. By the rĩu haha tũrorete gacũmbĩrĩ kana kũinĩkĩrĩria rigi ya Kenya Volleyball Federation, na koguo nĩ kũragĩtanywo gũkorwo na nditimũrano cia hali ya kiasi kũrĩa mwena wa Kasarani Indoor Arena. Yes, yes. No rĩu reke twambĩrĩrie na mbĩtĩka cia World Cup. Nĩ tũraingĩrire ikereka rĩrĩa ndikũrĩ, sorry. Ũrĩa kĩhana mũndũ. Tũthiaga ũrĩa ũrenda. Nĩwe director. Kwĩna atĩa, Festus? Team Captain manager. nĩwe ona ndwarĩ kuo Friday, pole. Kwĩna atĩa? Friday ndiarĩ kuo, ndirĩ na ũru. Twathiĩte gũtwara kanda ĩngĩ data itũ ĩrutaga wĩra na Jane Kihara kũrĩa Naivasha, etagwo Simon Peshi, mathiko ma brother yake kũrĩa Gĩthii. Na tũgĩgĩthiĩ tũgĩcoka wega na ngĩrorera show online na ngĩona nĩ mwarutire wĩra mwega. Na nginyie ngeithi ndĩrahetwo nĩ nona harĩa Ndũndũri he mũkawa wĩtagwo Personality, harĩa andũ marokaga hau o Friday gũtwĩrorera. Ngorwo ndĩ more specific, nĩ kũrĩ Ndũndũri gwa Kĩongo, nĩ kũrĩ Ndũndũri kwa Lodi, na nĩ kũrĩ Ndũndũri Center ĩrĩkũ? Ndũndũri Center ya Naikuru. Ĩrĩa gwa Kĩongo ĩkoragwo Nyandarũa. Rĩu ĩno ya Naikuru rĩ, nĩho nderirwo ndoka rĩ nginyie ngeithi kũrĩ arĩa marokaga gũtwĩrorera, na harĩa Kĩnũngi nĩ harĩ kĩrabu gĩtagwo Duos, nao nĩ marokaga gũtwĩrorera. Andũ maumaga kwao, ndikuga nĩkĩ mekaga rũcinĩ rũu. Magoka gũtwĩrorera. Tũgacokia ngatho na I think ona wiki yakwa nĩ ĩkoretwo ĩ njega tondũ timu yakwa rĩu ya Portugal ĩ round of 16. Ndĩrona wĩkĩrĩte t-shirt tondũ nĩ nyendete Portugal mũno, ama die hard wa Portugal na Brazil, na ngarikana nani nĩ wekĩraga namba 17. Yes, thaa ici rĩu ĩrekĩrwo nĩ Rafael Leao. Leao ũyũ wa AC Milan, eh? Yes. Na nĩ wega tũkĩanjĩrĩria na mbĩtĩka icio cia World Cup, na no nyende twambe tũrore timu cia Africa round ya 30 tondũ nĩ ya mwondoano wa gũthwo nĩ kũinũka. Timu ĩrĩa yambĩrĩirie mbĩtĩka ici cia Africa rĩ, kana ici cia mwondoano ya Africa ya mbere rĩ, yarĩ ũ? South Africa. South Africa, eh? South Nĩ South Africa. Africa, eh? South Africa yathakire nao. Na Canada. Canada, eh? Yes. Ya gũthirwo What ĩĩ, happened? Ĩgĩthaka I think, wega mũno makĩria. Yambĩrĩirie tondũ ndĩraririkana onao mokire gũbungĩrwo ndagĩka either 88 kana 86. Nĩ wathirĩte. Oh, Mongereirwo 90. ithano, so ndagĩka ĩyo ya kerĩ harĩ ndagĩka icio ithano 92. ya. Yes. Na nĩ gatrend rĩu tũrona thutha ũyũ gakoretwo gakĩ affect timu cia Africa. Nĩ marakorwo na mwambĩrĩrio mwega mũno kũnyita na kũgeria gũtigĩrĩra nĩ mathinga mĩeke mũno makĩria ya aguĩmi a bao a opponent gũkorwo makĩingĩra mwena wa kwao, no gwakinya ndagĩka-inĩ icio cia mũthia cia gũrĩkĩrĩria, either magakorwo nĩ morirwo nĩ hinya kana magakorwo mentality yao ndiũĩ ĩrakorwo ĩmacoketie mwena ũrĩkũ, kana already nĩ tũrĩkirie kũwini ngucanio ĩno, magakorwo matirĩ na finishing power. Rĩu tũkũmĩta atĩa? Matirĩ na hinya ũcio wa gũkorwo- Mayũ. Ĩ, mayũ Ma ma kũrĩkia kũrĩkia. marĩa ta marĩa Muigai wa Njoroge augaga mombũkagia ndege, nĩmo macokaga kũmũteithia kũgwa mwena ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩkinya yakinya destination yayo. Makaga mayũ macio ma kũrĩkĩrĩria na makahingũrĩra na makarekereria mũbira na mĩeke kũrĩ opponent, magakorwo makĩmatoria ndagĩka-inĩ cia mũthia. Na mũbira ũcio maingĩrio ndagĩka ya 92, na maingĩrio nĩ mũthaki wĩtagwo Esther Kiao. Esther Kiao. Etagwo Esther Kiao. Steven. Steven Esther Kiao. Yes. Maingĩrio ndagĩka ya 90 plus 2. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mũbira ũcio warĩ hate watch mũno kũrĩ magendo aingĩ mũno gwa Africa, eh? I think ona marũrũ rĩ, marũrũ nĩ marakoretwo mathira, tondũ twarĩ arakaru mũno kana twarĩ na hate watch mũno me ngurubu, na twendaga matigakĩre. Rĩu makĩra rĩ, you know, opponent egũgũtoria rĩ, ũkahorera. Rĩu hau twetereire ũyũ, ũrĩa ũkũhotana ngucanio yahotane, but at the end of it South Africa yarutwo rĩ, tũgĩgĩkena. Haya, mũgũra nĩ ũkũnjĩra ũrenda tũthake bao cia timu ĩrĩkũ? Timu twĩna ngucanio ya Spain na andũ megwĩtwo Austria ĩrĩa ĩrarĩ ya mbere hwaĩ hwaĩ. ũtukũ. Ehe, twaga gũtwambe koguo Kenya tũmatarĩrie ũrĩa ĩhana, tuge tũmatige makĩrorera. Spain nĩ ĩrathakaga ngucanio mũthenya wa ira na marathakaga na Austria. Na Austria. Austria ndĩkĩrĩ na athaki ta Antonovic, ĩna athaki ta Sabitzer. Nĩho athakaga Kanda yarĩa yathakĩte athakaga United. Manchester. Ah, na ndiamenya nĩkũ kipa wao warĩ ngumo mũno ũretagwo he kipa mara Somens itarĩ ndiranathiĩ. Somens nĩ wa Belgium. Oh. Oh, okay, yeah, Austria, yeah, nĩ Austria, Austria na Alaba na kanda ĩngĩ ĩtagwo David David. Alaba, eh. Yeah. Nĩ what happened? Austria rĩ, hey, ngucanio ĩyo nĩ maratindĩkirwo mũno nĩ Spain na maraga nginya mĩeke ya gũthondeka chances cia gũkorwo makĩetha bao. Tondũ ũngĩrora mũbira wothe, mĩeke mĩingĩ ĩrathondekagwo nĩ kanda cia Spain, na makĩria mũno nĩ tũronire coach akĩambĩrĩria mũndũ gwĩtwo Yamal mũthenya wa ira. Ngucanio nyingĩ cia makundi gũkinyĩria rĩu aramũrehaga eta sub, na so nĩ tũronire mũgarũrũku tondũ nĩ arahotire gũkorwo akĩmwambĩrĩria na tũkona mũthako ũgĩcenjia na njĩra nene mũno makĩria kũringana. Twambe tuone bao icio. Haya, ĩyo nĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ nĩ gatagatĩ ga Spain magĩthaka na timu ya Austria. Bao icio cia Spain iraingĩrio nĩ mũthaki wĩtagwo Oyarzabal na ũcio ũngĩ wĩtagwo Pedro Porro. Pedro Porro nĩ tũkũmũmenya mũno nĩ ũndũ wa gũthakĩra Tottenham. Ĩ, na it's a mamba kũingĩria bao ya mbere first half. Second half, Austria ĩracoka ĩ njega, no ĩracoka ĩragũthwo kĩrĩa twĩtaga sucker punch ya gũthwo bao ya kerĩ. Ngwĩciria they just surrendered. Spelling ya sucker punch. Ti saka ũrĩa wa Arsenal. Oh, very right. I think ukirora ngucanio ya No nginya Australia- ngĩarehe kau. Nĩ ngwendaga gũconfirm kana nĩ saka ya SAKA. Sucker punch nĩ ĩrĩa ngundi ĩrĩa ĩkũrũndaga. Ah, very nice. Yes, ehe. I think Australia manjia mũbira ũcio nĩ marathakire wega. Tondũ Austria, Austria. Ah, I mean Austria, yes. Ti Australia. Na nĩ marathakaga passes ciao wega. But I think kwanja rĩrĩa marabungĩtwo bao 1-0 nĩ ndĩronaga ta mangĩracokire, tondũ he sabu marekire cia striker irarehe mĩaki mũno hau mbere. But mathi mbere kwa attack nĩ mareriganagĩrwo mũno. Ta rĩu ũkĩrora bao ya gatatũ rĩ, nĩ tarĩ counter marahũrirwo. Cucurella akĩrehe cross ũguo rĩ, Oyarzabal nĩ gwĩtia aretĩtie ma defenders me mbere wake, no matinamuona na thutha. Rĩu ekĩrwo pass ĩyo no gũtapa aratapire. But Australia played so well, no ngwĩciria no concentration marakorirwo makĩaga, especially kuma haha gatagatĩ gũcoka makĩ attack matirarĩ ega mũno, but defensively nĩ marathakĩte Tamba ĩno ya wega. kerĩ matinamenya kũrĩa Porro araimire. Ona ũngĩrora, ona ũngĩrora maranjire kũrania what has happened. I think they had everything covered, no kũrĩa Porro arokire gatagatĩ na nĩ defender, eh? Na aroka na araingĩra bao right ya kerĩ back na no head. rambata. So I think no kwaga concentration ĩyo, tondũ even in football kwĩragwo ũngĩaga concentration ni maũndũ maingĩ mũno nĩ mathũkaga, na I think ĩyo na nĩyo ĩratũma timu nyingĩ cia Africa ikorwo igĩtorio. Nĩ irafunga wega because this edition rĩ, timu cia Africa nĩ ithakĩte wega. They are scoring from open play wega mũno gũkĩra the other editions. No rĩu gwakinya ndagĩka ya 88, 86, 85 gũcoka ũguo rĩ, nĩ mareriganĩrwo mũno. Na ũkĩrora timu ciothe nginya Ivory Coast makĩhũrwo nĩ Germany thĩinĩ wa group, matongoretie wega mũno, no ndagĩka cia mũico makĩrigwo. Kana nini, timu ya South Africa ĩgĩthaka na Canada, the same. Nĩ tũronire Senegal ĩkĩlead 2-0, the same, bao ciothe ikagĩrwo na ũhoro ũcio ũgathira. So I think concentration harĩa thutha na gũkorwo mahũthĩrĩte hinya mũingĩ magacoka makaga energy ya kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩyo ĩra affect timu cia gĩtarũ kĩa Africa. Nĩ tũgoka ũcio ũhoro wa Africa. Reke tũrĩkie na mũbira wa rĩrĩ ũrĩa ũthakirwo ningĩ gatagatĩ ka Portugal na Croatia. Andũ aingĩ nĩ mekũragia nĩ watho ũrĩkũ ũcio wahũthĩrwo wa bao ya Croatia yeherio yarega gũtikorwo ĩ offside, yatuĩka nĩ offside, eh? Na watho mwerũ ũraiga atĩrĩrĩ, tene mũthaki angĩragũthirwo nĩ mũbira, ona kana nĩ deliberate kana ti deliberate, acokerie striker, ĩrakoragwo ĩ bao, tondũ atuĩkaga mũbira waima from an opponent. Nĩ ta ndũnaima back from pass, nĩ ta back pass. Rĩu watho mwerũ ũraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndinonania ti intentional atĩ nĩ kĩrĩa nĩ kũgũtha wa gũtha rĩ, nĩ ti intentional atĩ nĩ kwegeria Ndũkwendete kwegeria ũkũringa. control direction ya mũbira rĩ, ĩyo ti offside. Na nĩkĩo andũ aingĩ mekũragia kĩũria, na nĩ ũkuona andũ aingĩ makia mũbira ũcio wa Portugal na Croatia nĩ ũkwarĩrĩrio mĩaka mĩingĩ mũno ĩgũka. No ririkane guoko, the hand of God, 40 years ago kũrĩa o kũu Mexico. So nĩguo nĩngũgeria gũthoma watho ũcio nĩgetha ndĩ understand. But either way, Portugal ĩgũcemania na Spain. That's a tough match, eh? Nĩ ngucanio nditũ mũno makĩria. Mamĩtaga Iberian Derby. Na rĩu haha ũguo, nĩ ũndũ wa faida ya mtazamaji, maya nĩ mashabiki ma timu ya Portugal. Nĩ ndĩ wa Portugal, Na- ndam. na andũ aingĩ nĩ mara expect rĩngĩ Manchester United fans makorwo makĩrĩ mwena wa kĩrĩa no wa mwĩtũ, no twage gũkorwo tũra support timu ya Portugal, no nĩ gakorwo ĩrĩ ngucanio nditũ mũno makĩria. Na ũngĩ compare mũthakĩre wa timu ya Spain na ũrĩa Portugal ĩrathakire mũthenya wa ira, gũtindĩkwo nĩ Croatia, first half gũtirarĩ bao. Mangĩcokera mũthako ũcio na matũngane na Spain gĩthako ũrĩa ĩrathakire mũthenya wa ira, Portugal nĩ megũtuohera. Actually kũroneka atĩrĩrĩ, ta Spain Watatusamehea. Spain irathiĩ yambatĩrĩte na Portugal nĩ ta gũcokera coka thĩ kũringana na ũrĩa yathakĩte group stages na ũrĩa ciathaka. Tũgweterera. Hena mũbira ũngĩ wathakirwo mwega mũno, Ivory Coast na Norway. Ivory Coast na Norway rĩ, Ivory Coast yambĩte kaingĩrio bao first The half. same thing. Second half maka equalize na they were on top. Then just from nowhere, the same the case na Ngeretha na DR Congo. Mwĩ mbere, mũgacokerio na mũkongererwo within a span ya ndagĩka ta 3 ũguo. Ngwĩciria ũguo mũndũ gwĩtwo Festus arauga concentration na wagi wa mahinya tũkĩrĩkĩrĩria na mentality ya kũmenya tũtirĩkĩtie bado nginya refari akorwo auha biringi yake ya mũthia. By the way, let's tanweka gani kugeta mũbira ũcio wa Ngeretha na DRC Congo. Mũbira ũcio wa DR Congo na Ngeretha rĩ, Ngeretha nĩ mapanikĩte mũno. Wega. Ĩrĩ ona Ona kũmaka kũrĩa ũiguaga ũkona ona video. macambĩki nĩ maingĩrĩtie heho. So Congo deserved nginya on at least extra time. I know. Yeah, what they did, they were very good defensively. Na ku attack bado no ma attack, though England niyo ya attackire muno, but DR Congo, especially first half, ni mari na opportunities njega muno cia ku extend their lead from maybe 1-0 to 3-0 or 2-0. Ni kurikana nginya Wisa Wissa. ni areheirwo cross ikihura ikihura cuma. But I think DR Congo deserved, ona gutuika ni ndira support team ona ĩmwe ya Africa, so muthenya ũcio ndarĩ wa Ngeretha. DR Congo nĩyo yatũmire Cameroon na Nigeria itigoke World Cup. Nĩguo. So they deserve to be there. Na ĩgĩthiĩ ĩkĩhũra nginya Jamaica na kũrĩa thĩinĩ wa playoffs ĩngĩ mathiĩte. So they deserved to be there. Na Na nĩ marathaka tarungĩrora wega mũno. tarungĩrora defense yao rĩ, yarĩ na athaki ega mũno moĩkaine manathakĩra Manchester United na hau kabere, Wan Bissaka na mũrĩtwo Alex Tuanzebe, acio manathakĩra United. Koguo nĩ athaki ndonire magĩthaka wega mũno, no kipa wa DRC Congo nĩ angenirie mũno. Mpasi. Kwanja he saves ekire cia kĩbindi kĩa mbere ya Rashford na ĩngĩ yarĩ ya Bellingham na harĩ na ĩngĩ ya Kane bado first half ĩgĩthira. So I think also na goalkeeper wao nĩ ekire wega kũmaiga thĩinĩ wa ngucanio, tondũ ko chances icio nĩ ciaingĩrire tũngĩaragia ũhoro wa half time Nĩ Ngeretha mangĩakuĩte ĩtongoretie ngoro. 3-1. No ndĩrwo Yes. nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, keeper nĩ part ya team. Ĩni Nĩguo save akorwo agĩ save team. na kaingĩ ona Timu tugaga ĩkorwo ĩgĩthaka atĩrĩrĩ yothe. Ya, No, he ona kaingĩ tugaga he mwakuaga atĩrĩrĩ, timu mũno. keeper save rĩ, ndabatiĩ gũkorwo agĩ congratulate mũno, tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. No abungwo rĩ, no nginya tũmũnegenie tondũ ndanaruta wĩra wake. Madefender namo hĩndĩ ĩyo mekũ tondũ nĩ makirekereirie kĩrĩa. Haya, the only team ya Africa qualified thaa ici nĩ team ya Morocco, ya mathaka na Netherlands. From Maybe Africa? 1-1. Okay. Round of From 16. no, Morocco tutiona hata. I like the sarcasm. Morocco tũtionaga ĩ Africa mũno. Nĩ ũndũ wa itũmi Actually, ona itiganĩte. tondũ World Cup iroka kwao next time 2030 rĩ, na makame host na Spain na Portugal rĩ, they will be more of like ona maraiga We are Europeans. titaitũ, but they played well. Yeah, It's a kabisa. very big team. Nĩ marathaka wega mũno na nga titi no metwo nĩ rank outsider. In fact, ukirora ũrĩa infrastructure ya bũrũri wa Morocco rĩ, especially nĩwona ũrĩa marathagania mbĩtĩka itiganĩte cia gĩtarũ kĩa Africa. I mean, cia mũbira wa magũrũ, nĩ magakorwo na World Cup, mena WAFCON, nĩ mararĩ na AFCON under 17 ĩrathiĩ kũu. Ũkĩrora nĩ andũ meharĩirie mũno in terms ya infrastructure, and they are very serious about football. Maracemania na athũngũ na makamahũra comfortable. Nĩwonire ũrĩa mathumbũrire Brazil. Maracoka maragĩa tigiti wa round of 16 very easily. Netherlands. Yeah. Okorwo no mathire okay, mathire penalties, but they played well. Netherlands Kabisa. nĩ nditũ ya rita rĩrĩ Kabisa. ndĩrarĩ Yeah, ũndũ. Kabisa. nĩguo, Eh. nĩguo. So they really tried, eh? But mimi ni hakwa ndirĩ ndagĩa na pride, Morocco ĩkĩhota. Haya, Ona hĩndĩ ĩno magĩthaka nĩ Canada marathaka nayo, ndĩgakorwo ndĩ wa Canada. Nĩ kana kana nĩ Norway? Norway nĩ Norway ĩrathaka nĩ Brazil. Oh, nĩ okay. Haya, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, ndorio ngũrio nĩ mwarimũ Jagon. Toria Super Lady atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarire kĩngĩ kwa Jeremani? Ti andũ aingĩ mara expect Jeremani ĩinũkĩre hau. No Jeremani tũmamenyerete ona 2022 kai mainũkĩte Qatar. Ithe matinũkire o Qatar group. marĩ na thĩna warĩ nĩ kũrĩ kasi ĩno ya defending champion ya woya rĩ guoko kaumĩra group No nĩ stages. mahotete 2014, 2018 yarĩ Faranja. 2020 Faranja nĩkuo maumĩre group stages. Ĩĩ, okay. I think I think Qatar. even Qatar maumĩre Na Qatar, group stages. yeah, back Nĩ to kamũtugo, back. nĩ kamũmenyero. Nĩ kamenyero. Ngwĩciria either nĩ transition makoragwo magĩka, kana matirĩ maracoka harĩa makĩrĩ. No conversion ya Undav yarĩ ĩhetagwo Tio, ĩtagwo Tio kana ĩtagwo atĩa, ũyũ wagũthire penalty ya mũico magĩthaka na Paraguay. Nonire ngwĩciria tondũ ndarĩ mũbira ũcio rĩ, mambĩte Portugal kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kai Havertz agĩte penalty ya mbere ate rĩ, arĩa magĩconvert 2-2, but Germany ĩgĩte ya gatatũ, ĩgĩkorwo korwo Portugal nĩ korwo Paraguay nĩ Paraguay. aingĩririe ĩyo, mangĩahotete direct. Ĩgĩte the next two, cigĩthiĩ sudden death. Mathiĩ Ngwĩre. sudden death rĩ, Mũndũ ũgwĩtwo ta ĩtagwo ta nĩ tarĩu kũgeragia kũririkana yarĩ conversion, we nĩ wĩra. Yahũrire ta ya Gabriel, mũbira ũcio ona ndũrĩ ũroneka, but mũndũ ũretwo Toni Kroos, andũ arĩa manerora Germany, Toni Kroos nĩ augire ndarĩ convinced na timu ĩyo ũrĩa yathakire group stages, tondũ nĩ yahandirwo mũno nĩ tũtimu. Rĩu kũhũra Curacao bao 7 rĩ, Curacao marĩ minus in this tournament, no macemania na like a formidable side ta Ivory Coast, nĩ yamathumbũrire mũno na magĩcoka makĩhũrwo nĩ Ecuador, yamahũrire game ya mũico, I think, if I'm not wrong. Rĩu Kroos nĩ araugaga timu ĩyo ndĩramũ convince atĩ no ĩthi makĩria ma hau. Ona augire they were very lucky gũkorwo makiuma group stages, na akiuga ndarona timu ĩyo ĩgĩthiĩ hanene, na round of 32 magĩkĩhũrĩrwo na makiuma. So I think no mararĩ o athaki ega, na still no fault coach, nĩ ũndũ ndikuona ta acagũrĩte timu njega ya gũthiĩ mbĩtĩka icio cia Haya. cia kĩrĩa cia Ngucanio World Cup. ĩngĩ, Faranja yahotire Sweden 3-0. How convinced are you with the French? Acio Especially the top four, the striking yao, urorete Barcola, urorete Mbappe, urorete Olise na Dembele. That is a lethal force, eh. Nĩ mũthako ũgathakwo. Ĩraturikania Thierry Henry, na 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 Pires. na Pires na Petit. Nĩ Me prime. Nĩ squad ĩna rĩu kanda icio ciatũngana ũguo cikarĩte rĩ, nĩ maraũmenya. Hau nĩho mwarimũ mũcio angĩhũthĩra kiugo nĩ maraũmenya, na no ũgabangwo na ũgakorwo ũkĩrehe maumĩrĩra kana kĩrĩa kĩramathwo nĩ pasi cia gũthwo ũguo. Mbappe nake aikarĩte maitho, na nĩkĩo ũrona athiĩte na mbere na gũcangarara thĩinĩ wa kũhang'ania na kĩratũ Mbappe gĩkĩ rĩ, kĩa Golden Boot. Ena bao 18 Ehe. Na cia World Cup ciothe. Na 6. Ĩĩ, na no ndamini overall. Ya 18. Messi ena 19. Yes, amũtigĩtie. Nĩ ũrona No rĩu rĩ- record nĩ ĩgũthira. no rĩu- Mbappe no nginya angĩmĩthondeka no na rĩu Messi rĩ, ndagĩthakĩte round of 32 yake. No ndarathaka World Cup ĩngĩ, nĩguo kũrarorwo rĩu, kũrarorwo nginya post. But he's very I think he's very still energetic, eh. Ĩni. Eh, O Messi? At 38 no ũrona ũrĩa arathaka ta mũndũ wĩna 30 years rĩ, niĩ ndona no athake ĩngĩ, because I also feel At 42. Yes. Auto 42, and I also feel ona Ronaldo no athake ĩno ĩngĩ, onokorwo nĩ Agakorwo agathakire mũciĩ. ndagĩka 5 na mĩaka 45, tondũ ĩgakorwo mũciĩ, and still no mende akorwo akĩandĩkithia record ya gũthaka mbĩtĩka nyingĩ, because so far no athaki atatũ mathakĩte six tournaments. Rĩu no magerie kũmũhe onokorwo no ndagĩka 5 kana 10, gũtuĩka Akorwo nĩ player athakire. manager kwanja. Ĩĩ, akorwo nĩ athakĩte rĩu tournaments 7. And but kĩũria kĩu woria gĩa France, me I think so far rĩ, timu ĩrĩa rĩu The team to beat. Ngwĩciria the team to beat ndĩrona tarĩ Faranja, tondũ manjirie kahora, no rĩu nĩmokĩte magĩũkĩraga na ũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Olise, in fact timu ĩrĩa ĩgũsign Olise this summer, timu No ĩtĩkĩre kuma Bayern kweli? No aume Madrid, mangĩita mbeca kana Barcelona nĩ ekuma. Na nĩwe ngwĩciria nĩwe ũrateithĩrĩria Mbappe, tondũ aranyita mũbira ũguo, Mbappe akamuonia ĩkĩra haha, Mbappe akarĩkia. So I think na Olise one Crystal Palace ndarĩ mwega. He was still a ndarĩ good mwega, no player. rĩu arĩ karabu kanini, rĩu tũtiamuonaga. Rĩu I think kũrĩa Vincent Kompany amũhete kanya rĩ, nĩ ahotete gũkũra wega, nake coach wa France akamwĩtĩkia mũno, because nĩ wakora playmakers ta Cherki Meja, no nĩ araheo kanya kau agathaka, arabu agacoka akaheo free role, gũtirĩ kũndũ atangĩthi, both wings and gatagatĩ, na that is why ũrona atongoretie na assist 5 thutha wa ngucanio 4. Mbeca tingere maũndũ mangĩ no twarithie World Cup, tondũ World Cup nĩyo kila kĩndũ thaa ici andũ marerorera World Cup. How convinced are you with England? Me, I'm not convinced. Ona ngucanio ĩno marathakĩte na DR DR Congo Congo, rĩ, nĩ gũthũra ndĩrathũra kũthi kwĩrorera World Cup ĩna timu ciĩna athaki tũtoĩ, because mostly we find the pride kana cama wa mũbira ũkĩona mũbira wa athaki ũramenya. Ta rĩu wathiĩ Argentina nĩ tũĩ athaki aingĩ, Brazil taguo, Ngeretha taguo. Rĩu harĩa Congo ithuĩ tũramenyaga o Wisa anga Muswaku, Twanzebe na ũrĩa Twanzebe na Wan Bissaka. Wan Bissaka. Rĩu nĩ ũraimagine atĩ rĩu tũgĩthiĩ kuona mũbira wa Canada na timu ĩngĩ ta Austria kana Australia. Yeah. Icio haya Ũyũ- ĩ Belgium. Ũyũ nĩ tũkũbidi Na ithuĩ tũroragĩra mĩbira yothe, niĩ ndĩroragĩra tũndunge. yothe, niĩ Ĩkũbidi ndĩroragĩra yothe. tũndunge cindano ya kwenda rĩrĩ mĩbira ya Afrika. Niĩ ndĩnyendete. The issue is not even Africa. The issue nĩ rĩrĩ, timu ĩtarĩ na athaki. Ta rĩu ngĩthiĩ Ngeretha rĩ, Ngeretha gũtirĩ mũthaki ona ũmwe itoĩ. So when I'm watching that mũbira game ĩyo rĩ, nĩ ndĩrona ũcio nĩ Kane, nĩ ndĩmũĩ, ũcio nĩ ng'ania, nĩ ndĩmũĩ. Sasa imagine twĩna Curacao na Canada in the round of 16. Unfortunately- It cannot be a sweet match. Unfortunately, In my opinion. But I agree. Unfortunately, tarĩu It mũndũ becomes ũgwĩtwo sweet when you're tarĩu mũndũ watching ũgwĩtwo strangers. DK wa thĩ ndĩgua rĩ, nĩ cambiki wa mũbira piũ, akorwo cambiki wa Arsenal, but now World Cup rĩ, dream yake nĩ arendaga Africa one mũndũ wa Africa Atimu. agĩkinya na kũu wa macemi na kũu ũguo. Ranjĩra mũbira nĩ ũmũhete ulcers. Nĩkĩo itara support timu cia Africa. Nĩekũrĩagwo nĩ nda. Ndagetĩkĩre nĩekũrĩagwo nĩ nda. Nda nĩ ĩgũkũrĩanga. Angĩkorwo cirarĩ 8 na rĩu ciaharũrũka ciothe, citigarĩtie o mũndũ Anga nĩ gwĩtwo ithatũ. Na nĩ andũ Matigarĩtie matathakĩte. ithatũ. Acio matigarĩte nĩ gũthaka matathakĩte. Nĩ Cape Tondũ Verde rĩrĩ, peke yake Algeria nĩ yagũthwo. Na Egypt. Na- oh, Rĩu na Egypt. Australia nĩyo ĩgũthaka hwaĩ-inĩ ũmũthĩ na Misiri, ĩyo nĩ ĩkũhota. Niĩ ndĩrona Misiri nĩ ĩgũthiĩ. Misiri ndĩkũinũka. Na Ndĩrona Misiri ĩkĩinũka. Australia. No marekereirie. Australia. Nĩguo ndauga Mangĩhotwo atĩrĩ- nĩ Australia nĩ kũmaka ingĩmaka. Itiguo ndĩrauga no marekereirie ĩyo round of 16 yao nĩ guarantee. No gũthire rĩu ũrĩa ũkiugaga ũhoro wa Acio angĩ rĩ nĩ Ghana. Office. Ghana megũthaka na Colombia. That's a better one. Acio That ngwĩciria one. No, ngwĩciria the Colombia difference ndĩronio nayo between ndĩrenda wega. the difference between Ghana and ndege ĩrĩa ĩramainũkia no mathaa. Aca niĩ ndĩrona ĩkĩinũka. Ghana rĩ, Ghana nĩ But then no ĩhote Ghana nĩ kũhold. yahũrire kĩrĩa England na ĩkĩhota, nĩ yahotire mũbira, he mũbira yahotire, nĩ yahotire rĩrĩ, ngwĩciria mahotire Ecuador, mahotire mũbira Mararĩ na Colombia nao. Mathakire na Panama. Oh, he mũbira no he timu mahotire I think nĩ Panama. Because mahũrire Panama makiumba draw na England. Na makĩgothwo kana marathire na Na he ngucanio magũthirwo nĩ rĩ, nĩ Croatia. Sawa, rĩu koguo rĩ marathaka na Colombia ũmũthĩ. Yes, ni How hau do you ndĩ wa see it? Colombia. Wa Colombia. Ni ndingĩtiga the Black Stars. Nona mũndũ ũcio wathoma message yake uga nĩ ararĩo nĩ nda na Etagwo ulcers. DK wa thĩ ndĩguo. That is why ni ndĩrehereire timu cia Africa, because kuma 2002 nĩ ikoretwo ikĩhe ulcers mũno. Rĩu niĩ ndĩ wa timu cia thũngũ. Haya, ĩ Argentina na Cape Verde. Ah, hau Argentina nĩ ĩgũthiĩ very easy. Cape Verde ĩno yanyitire Spain. This is a Hau different nĩ gwĩka atĩ- game ĩno ĩna tempo ĩngĩ. Na harĩa nĩ ũramenya no group stages nĩ ũkorwo wĩ relax, ũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndikũgĩa 3 points rĩ, reke ngĩe ĩmwe. No haha nĩ ũramenya wahũrwo nĩ kũinũka. Niĩ ndirona Argentina ĩgĩticwo nĩ Cape Verde, though nĩ gũkorwo igucanio nditũ tondũ Cape Verde marathaka wega, but Argentina nĩ mekũhota, they have a very good squad. Haya, mũthenya wa rũciũ nĩ tũkanjĩrĩria ngucanio cia round of 16. Canada ĩgathaka na Morocco. Hau ndona Morocco ta ĩngĩ qualify, no Thaa 2 cia ũtukũ. Canada na Morocco. Morocco nĩ ĩgũ qualify. Morocco nĩ ĩkagũtha Canada. Haya, Sunday rĩ, Sunday Paraguay ĩgathaka na Faranja. Mũthĩ ndũratukanĩrwo nĩ mathaa. Nĩũnyitĩte line. Nĩũnyitĩte mathaa. Sunday Paraguay ĩgathaka na France. France kichwa. France kichwa, eh? Yes. France Haya, kichwa. Brazil No, ĩgathaka na ndĩgagĩkorwo atĩ Norway. atĩ walkover igagĩkorwo Brazil- bado igucanio ya Sunday tukũ thaa 5 rĩ, Brazil Norway. Tuko na rivalry ya Gabriel na Haaland. Na Haaland. Haaland, eh? But Yeah, I give Brazil. But Brazil yathaka wega rĩ, because onao nĩ mara improve, though nĩ mateng'eretio nĩ Japan sawa sawa, but ĩyo nĩ makahota. No he mũndũ waigĩte atĩrĩrĩ, tondũ Japan ĩramahotete qualifiers, Nikĩo ronire Brazil yacaria coach wĩna winning mentality, tondũ Ancelotti, kana Ancelotti ũngĩmwĩta na Kĩitaliano, nĩ ararehire kĩndũ Brazil ĩragaga tene. Brazil yaingĩragio ĩkarĩkania na mũbira. Rĩu thaa ici na ngũthĩ guo ya gũthĩtwo 1-0. Ĩrapambana. Nĩ timu ngwĩciria timu Japan yaiguire karuo kidogo, no though Japan is a well drilled side. Yeah, Not they not timu played not so well. not timu iria ikoragwo ciĩ citironeka ciĩna mũbira, but they are cina They cohesion. were very good tactically. Maraũmenya. No harĩa ndagĩka cia mũico. And they are good runners. Yeah, na matianogaga. Mathakire wega No hau mũno. nĩ mũthaki wa Arsenal wa mainũkirie gwĩtwo Martinelli. Arĩ wa Brazil. Ndĩ wa Brazil, eh. Ndamenyire atĩ Brazil ciagĩthaka. Ndĩragetiwa point, no rĩu ndirenda gwĩtĩkania nawe. No noguo Haya, gũkĩrĩ. ngucanio ici ingĩ cia round of 16 njega rĩ, nĩ Mexico na England. Na kũigua Na iranjia Sunday. Ĩĩ, nĩkĩo ũmũthĩ, rũciũ ũtukũ. O Saturday. Ĩĩ, no hĩndĩ ĩyo bado gũgathakwo imwe rũcinĩ, gũgĩkĩa rũciũ rũcinĩ, na icio Na imwe ingĩ kwa ũtukũ. hwaĩ-inĩ. Rĩu koguo tũkanjĩria tũkarĩkia thaa 3 tũingĩrĩte 16. Nĩ ndakwĩra ya mbere nĩ Morocco na Na Canada. Na Canada. Ndakwĩra Brazil na Norway, na France na France na Na wanjĩra Paraguay. mathiko mathikane, na Paraguay na wanjĩra mathiko mathikane. Macio no nĩ no Paraguay mathikane. ti njega. No France kichwa. Rĩu Haya. Faranja nĩyo njũru rĩu kũmakĩra. Haya, Mexico, England. Mexico nĩ ũndũ wa the 12th person rĩ, no mathumbũre. Ngetha no inũke. That is anyone's match. Haya, rĩu the hard one, Portugal, Spain. Nakufa na Spain. It's a Mi tough nakucha one. mi nakufa na Portugal tondũ nĩ Nakufa tũmĩtaga na Iberian Spain. Derby. Ona Na derby ndĩrĩ heshima. Tũgĩkubaga na Portugal rĩ, I think Spain has a very good squad. Ona ũrĩa marathaka rĩ, marathaka wega mũno. Okay, as a fan no nyende Portugal ĩhote, but at the back of my mind ndĩramenya nĩ ĩgakorwo ĩ ngucanio nditũ mũno. But again ngagĩa mwĩhoko tondũ timu icio cierĩ nĩcio ciathakire UEFA Nations League final. Spain ĩbungĩte mbere, Portugal ĩkiuma thutha ĩkĩhota, ĩkĩbunga 2-1, na mũthee witũ nĩ abungire Ronaldo, but thaa ici rĩu ndarĩ na mayo macio manene. No kaira nĩ araingĩtie bao njega ĩratuĩka ya offside. Ĩronanirie mũndũ ũcio tactically arĩ o sawa. Ako tu sawa. Ronaldo ona kĩrĩa ekaga kĩega rĩ, nĩ oĩ gwĩ position. Ona ĩrarĩ very close, eh. Very. Haya, ũyũ nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũ Spain, Spain ndĩrĩ ĩraingĩrio. Ĩndĩ ĩrabungwo. Jafungwa. Matches. Jafungwa. Ĩyo nĩ rani. Wamefunga bao nĩ nane. rani tũrathiĩ ũũ nginya final. Hey, final no amũtige nginya final mũtarĩ abunge, but that defense is very solid, eh. Ĩna Laporte ũrĩa warĩ Man City, Akubasi me hau. Mena defense njega mũno. Koguo nĩ twa group of 16 rĩ, nĩ Canada, Morocco. Tutimenyete Argentina rĩ, Argentina gũcemania nao na mũhotani wake wa Colombia na Ghana, I suppose. Acha tuangalie. Kana nĩ wa Australia na, kana nĩ wa Australia na kĩrĩa. Tuangalie msema kweli hapa. Ĩĩ, no rĩu round icio rĩ, nĩ twaiga Brazil na Norway, Paraguay na Faranja, twacoka twaiga Mexico na England, coka twaiga Portugal na Spain, twacoka twaiga matitũhete icio ingĩ, matitũhete icio ingĩ, matimatũnengereria icio ingĩ ciothe. Nginya cio mũthĩ irĩke nĩgetha tũmenye pathi ĩyo, ũrĩa ĩkũrĩkĩrĩra mũico. Turore nĩgetha kwa faida ya mtazamaji. Mũthia. Kwa faida ya mtazamaji rĩ, Argentina na mũhotani wa Argentina na Cape Verde aracemania na Australia na Egypt. Oh. Salah egũcemania na Kwa hivyo Messi. hau Na Messi. Salah nĩ aracemania na Messi hau. Tondũ ndĩrona ni ndona ndarora mũbaraũ rĩ, nĩ ekũgũtha Australia. We nĩ mwega. He is not that bad. Koguo Nĩ egũqualify. Koguo mũhotani wa Ghana na Colombia egũcemania nau. Egũcemania na Switzerland ĩno yahota rũcinĩ. Au. Hau Ghana ndĩrĩ na bahati ona yahota Colombia. No rĩu twakinya hau, if nĩ megũtoboa ũmũthĩ Ghana rĩ, rĩu kuma hau stage ĩyo ĩngĩ ũkamenya rĩu nĩ ya mũndũ o wothe. Twĩna ndagĩka 10 ũmũthĩ, hena kaũndũ kangĩ ũkwenda twarie mũgũre? Nĩ nguga icio cia macindano ma water rafting kana ũcoceri wa tũtarũ kũrĩa mwena wa Sagana. Nĩ macindano manene tondũ nĩ mbĩtĩka cia thĩ, kana World Cup iratabanagio na njĩra ya makereka kana series. Na Kenya nĩ yakĩrĩ na mũnyaka wa gũkorwo ĩkĩnengererio mweke wa gũkorwo ĩgĩtabania mũrurumo wa ikereka kana World Series ĩmwe, ikereka rĩmwe rĩa mbĩtĩka cia World Cup, cia ũhoro wa mũthako wa ũcoceri wa tũtarũ kũrĩa mwena wa Sagana. Nĩ Kĩharu kaunti-inĩ ya Murang'a, na koguo na nĩ ndakinyĩte kuo weekend ũrĩa ũyũ oro ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũcagũra timu ya bũrũri, na tũkĩrĩ na squad ya athaki makĩria ma 50, na ĩkĩrĩ na categories itiganĩte. Kwĩna RX kana River Cross, na kwĩna ĩtagwo nĩ slalom, Na kwĩna ĩngĩ ya thibindi, koguo ĩna ikereka, ĩna makereka matatũ, na tũkĩrĩ na athaki aitũ a bũrũri. Na ũndũ wangenirie hĩndĩ ya ũcagũri wa timu ĩno ya rafting, kwarĩ na athaki maumĩte kaunti ciothe itiganĩte. Twatũngania na athaki maĩ-inĩ a kuma mwena wa kaunti cia Isiolo na kaunti cia Wajir, oro ũndũ ũmwe na Western kũrĩa mwena wa Nyanza. Koguo nĩ mũthako mwerũ na nĩ ũthiĩte na mbere na gũtamba, na makĩria mũno ũkahĩmbĩrio na njĩra nene nĩ State Department of Sports na Ministry ya mathako, gũtigĩrĩra federation ĩno ya water rafting ĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo SG, mũndũ gwĩtwo William Kinuthia, na amemba angĩ nĩ makanyitĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari, gũtigĩrĩra nĩ magakorwo na ngucanio ciĩgwete. Na nĩ ũraririkana mwaka mũthiru nĩ matabanirie cia gĩtarũ kĩa Africa kana Continental Cup. Na nĩkĩo gĩatũmire bid ya gũkorwo makĩhost World Series ĩkorwo ĩkĩrĩ hũthũ gũkinyanĩra. Na koguo nĩ tũragĩtanya wiki kana kiumia gĩũkĩte kĩrĩ na mahanjam, nĩ ũndũ rĩu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩerekeire, thengia wa maitho gũkorwo mwena wa World Cup, nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia bado macindano macio ma water rafting. Gweta atĩrĩrĩ, mbĩtĩka ici nĩ cia thĩ yothe? Nĩ mbĩtĩka cia thĩ, nĩ Koguo World andũ arĩa Cup. mena mĩkawa, Yes. andũ arĩa mena mĩkawa Murang'a, Sagana, Nĩ mai ngwĩciria nona nĩ ona maihũrĩtie rĩu. Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ, kũu nĩ megũkorwo na biacara njega mũno. Nĩ ũkũri na ũgendi nĩ ũgũkorwo, ona ngwĩciria nĩ wambĩte, tondũ rĩu timu ici nyingĩ nĩ cingĩrĩte bũrũri-inĩ. Ririkana irakuruhania mabũrũri 19, no hena mangĩ ta 11 maroka nĩ ũndũ wa benchmarking, arĩa marenda gũthiĩ kwao kwambĩrĩria mũthako ũyũ mena njũĩ ta Sagana. Na ũririkane rũĩ rwa Sagana nĩ rũmake rũmwe rwa iria ciĩna nĩ kosi thaka mũno makĩria, natural river, thĩinĩ wa thĩ. It's one of the best courses, tukiuga na gĩthũngũ, cia mathako maya ma rafting. Ndũrĩ na nyamũ cia Ndũrĩ na maĩ-inĩ, ing'ang'i. ndũrĩ na ing'ang'i Na nguo. Cia cingĩkorwo cigĩkorwo rĩ ũgwati kũrĩ athaki. Na koguo it's one of the preferred thĩinĩ wa thĩ. Na ndĩreragwo atĩrĩrĩ, no nginya kũngĩretereirwo, tũrĩ na bahati rũĩ nĩ rwakoretwo rwahũahũa hĩndĩ rũraihũrĩte maĩ mũno. Na in fact koguo ona nĩ mũgũikara kũu mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mũigue mbura nĩ yaura mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, na maĩ nĩ maikũrũka, na nĩ mũkuona biũ nĩ mambatĩra, level nĩ ciambatĩra, falls nĩ cianeneha mũno makĩria. Hĩndĩ ĩyo mũkarutĩrwo irani ya gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena wa maĩ kahinda-inĩ kau. No tũgũkĩhoka kiumia gĩũkĩte maĩ magakorwo level ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha gũtigĩrĩra mbĩtĩka icio nĩ ciathiĩ na mbere, na tũgathiĩ na mbere kwandĩkithĩria timu ya Kenya ũhotani kiumia gĩkĩ kĩroka. Njĩtĩkĩria hena kĩndũ kĩngĩ nĩgetha tũthome rĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria tũtũmĩirwo harĩa YouTube channel itũ, tondũ ndĩrona andũ nĩ manjĩtie gũtũma. Ta rĩu he mũndũ wetwo Sam Nio Official araiga ndege ya Anasema aje? Argentina ya kũinũka, ma difference nĩ mathaa. Ah, no, okay. Ĩyo Atĩ ndege yau? Ndege ya kĩrĩa kũinũka. Yau? Ya Argentina kũinũka. Number one, he is right. No nĩ gũkorwo Tondũ nĩ igucanio football. nditũ. Number two, on papers, ni ngumu. Ĩkĩharo no ĩkwĩ ũrĩa tugaga haha, no actual mũbira anjia gũthakwo, Argentina Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ yakamenya. wahũrwo rĩ, he could be right, tondũ matokeo mũbira wa magũrũ no ũgĩe matokeo matiganĩte, but on papers rĩ, Argentina ĩ bado kũinũka. Ngeretha nĩ ũngamba kũinũka mbere timu iria Ngeretha nene. nĩ ĩkũinũka. Mexico. Ona angĩaga kũinũkĩra hau rĩ, ndarakua. Haya. Aumĩtwo Ngeretha ĩngĩcemania na France thaa ici rĩ, ai mukono bwana. Ũcio Sami arakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Portugal. Spain ĩkagũtha Portugal kũringana Yes. nake. Haya, ũgĩcoka gacoka njĩra atĩrĩrĩ, Kivad on unless they lose through penalties, but not during the 90 minutes or extra time. They are very good. Kũringana nake. They are very good. Kivad nĩ kahota kũmĩria, tondũ kipa ũcio wao nĩ mũritũ, kipa ũcio wao nĩ mwega. Ona Etwo Vozinho. ona mahũrwo rĩ, na kũratuĩkire na 41 years, Na ona nĩaracaria mahũrwo- kĩrabu. Mahũrwo na 41. Nĩaracaria kĩrabu. No one angĩona kĩrabu gĩa kũhũra mwaka ũmwe rĩ, by the way, Nĩakorwo kũu nĩ athũkũma. kũrarĩ na goalkeeper ũrarĩ na 43 years. Ndiũĩ kana nĩ wa Scotland Craig kana Gordon, Craig Gordon, nĩ wa kana nĩ Scotland, kana wa Scotland. Nĩ arahũrĩte na 43, koguo nake angĩona kĩrabu no ahũre mĩaka 2. Tũroka tũrĩkĩrĩirie. Mũndũ Haya. ũgwĩtwo Isaac Best nĩ aranjĩra njĩre Festus ahũthahũthie ngoro na timu cia Afrika. Niĩ ndikwenda kũ ulcers. Ona cia gũthwo no citũ. Ona cia gũthwo no citũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa kũrĩa gwa karate, nĩ mũigi wa kĩgĩna. Onake akĩrĩ o nĩ aratwĩrorera. Arauga arakua na timu ya France, na nĩ arandirikania ũhoro wa ihenya rĩrĩ rĩ kaunti ya Nyandarua mũthenya wa kiumia, Nyandarua Community Run. Rĩharĩrĩirio nĩ kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK na ũnyitanĩri na kaunti ĩyo. Ũhoro-inĩ wa gũthiĩ na mbere na gũkũria taranda na cia ũteng'eri thĩinĩ wa kaunti ĩno, rĩgakorwo mũthenya wa kiumia kũrĩa mwena wa Karau gũikũrũka ũguo mwena wa Rũriĩ. Nĩ thengiũ mũndũ gwĩtwo Ndegwa nĩ kũndirikania ũhoro wa ihenya rĩu. Harĩa mũthenya wa kiumia kũrĩa Ol Kalou. Muthuri ngũmenya mũno gwĩtagwo Kong'o mwarimũ wa Rokari aranjĩra, "Njoroge, watch my teams, nĩ Spain na France, as I told you from the start." Ũcio no akene mũbira wake ti mũru, yani timu ciake titithiĩte ũru, Spain na Faranja. Kwanja Faranja nĩ ĩrathiĩ wega mũno. Faranja noyo Rĩu so far rĩ, nĩ ndakwĩrĩte twakinya knockout nĩ ũkũmenya timu ĩrĩa serious. Niĩ No so far France is very no serious. Tarora, 2018 ĩkĩhota, 2022 ĩkĩhoterwo final. Chance ĩno no can it go one better? Because they are complete team. Kũringana na timu iria ciothe nyonete rĩ, no gĩkombe kĩmaregire. Ũrenda Brazil na Portugal. Portugal ndĩngĩthiĩ Either of the haraihu. two. Portugal ndĩngĩthiĩ haraihu. Niĩ ndĩ wa Messi na mũndũ ũgwĩtwo Spain. Niĩ Faranja na Argentina ona ndawĩroragĩra tondũ nĩ final, nĩ thũ. Haya. Ona Steve Dutch nĩ No nĩ arauga he athaki nyendete Argentina mũno nĩ gũkinya tondũ final. Mbappe athakagĩra Real Madrid. Rĩu agĩthakĩra Real Madrid nĩ ndĩ fan. Dembele agĩthakĩra PSG ndĩ fan. Mũndũ ũgwĩtwo Lisandro Martinez agĩthakĩra Manchester United ndĩ fan, no agĩthakĩra Argentina inakuwa kidogo kidogo kidogo. Kidogo Argentina, tondũ ũngĩenda Brazil na wende Argentina, Ah, it cannot nĩ happen. ngumu, Ona ndũngĩenda Ona nĩ Spain ngwendaga na gũka wende gũkũria. Portugal, ndũngĩenda Portugal na wende Spain, ndũngĩenda kwanja ũthũ wa Faranja na Brazil wanjirie 98 hĩndĩ ya matũrogeire Ronaldo. Ririkana matũhereire Ronaldo irio njũru. Ririkana Ronaldo, Luis Nazario, inyuĩ ndokorwo mwakĩrĩ Gen Z. Hĩndĩ ĩyo 90 98. Ndarĩ tu. World Cup nĩguo World Cup ya yathakirwo. 98 ndonire mĩbira ĩtatũ. Nĩguo Faranja yoire World Cup ĩrĩa mbere. Ndonire final hanini na ngĩona South Africa na France na alafu Spain na Nigeria. Ndaiguĩrĩire Game ithatũ. Ndaiguĩrĩire South Africa tha hĩndĩ ĩyo tondũ marĩ na mũthaki wĩtagwo Pierre Issa. Ah, McFish. Arĩ na own goal iria nyingĩ. Niĩ ndiaũmenyaga hĩndĩ ĩyo. Ndaigua mabrother makwa mauga mauma kuona mũbira kambĩ. Ndiacikanicaga ndakĩrwo. Tacokeria gĩthuo wakoina wa Kamũndũ very Kamacaria. migiri. Ndũkamake. Ona nĩ Ndũkamake, o mũndũ nĩarĩ tondũ wake. ekugĩte mũgeithio. Ũ. Gĩthuo. Aroria atĩ final nĩ yarĩ, ta mũcokerie. Final nĩ ya tarĩki 19. Gwakorwo gwĩ Sunday. Mweri wa mweri ũyũ. Ĩ, Mweri wa ũtũrĩ. mũgwanja, ĩ, ũyũ tũrĩ, yes. Na nĩ mwageithio mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ wa Nango wa kũrĩa Naivasha, arauga Afrika harĩa mangĩkinya nĩ hau marĩ. Aya hau ma Ĩ, atĩ nginya arĩa matathakĩte wenda cia kũgirĩka rũgama na timu cia Afrika. Nowe arauga nĩ mũndũ wa Argentina all the way. Ngigĩ wa Kenya itĩ nĩ auga ndĩmũgeithie kũrĩa Endarasha. He mũirĩtu ũgwĩtwo Rosie Muraga arauga we ti fan wa mĩbira no nĩ eroragĩra show ĩno itũ. Asante. Na he mũirĩtu ũgwĩtwo Martha Mũtũndwe kũrĩa Gĩbĩbĩri arauga nĩ aratwĩrorera na ndĩmũgeithie, arauga iharo-inĩ mbĩtĩka iharo-inĩ mpaka mwisho. Asante. He mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Mighty wa nĩ wa nĩ timu PWD aya makoragwo. Nĩ andũ mena wathe. Ngũgĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩandutu, gũkũ nĩ kũrĩa Thĩka. Nĩ ranjĩra Kĩandutu nĩ gathaka na Thĩka Homeboys mũthenya wa kiumia, ngucanio ya kĩũrata, na we nĩ timu kana nĩ fani na aracambĩkĩra timu ya Portugal. Haya. Na Na akĩme- tũtikariganĩrwo Gĩthĩnji Starlets nĩ marathaka this weekend kũrĩa South Africa. Iya. Mbĩtĩka By the way, cia Megũthiĩ gwetha- kũhana ũguo by the way, nĩ kũhana. raundi nĩ Nĩ athiu. mekwo Nĩ mekwo athiu. ngucanio nĩ Nĩguo South ĩgathakwo Africa rũciũ. matũingatire. Rĩu maraingata arĩa mararuta mawĩra mao. Aya nĩ mũbira mathiĩ macoke Ĩ, moke. tũngĩmahota No nĩ matũhũrĩre wega kũu. no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa South Africa marahamũrithio mũno rĩ, nĩ arĩa me kũu na njĩra ĩtarĩ njĩtĩkĩrĩku. Wĩra ũcio ũtakĩrĩ wa raiya. Wĩra ũcio karĩ wa raiya. No rĩu ti wa raiya hau, nĩ maroya hinya moko-inĩ mao, tondũ ndaiguire rũgano mũthenya wa ira, mũthuri ũyũ hau akiuga nginya nĩ arutirwo magego kũndũ, yani nĩ haro cia gĩbiũ, like nĩ kũhũrwo nĩ nduthũrano cia ma na gũthũkĩrio biacara iria mwambĩrĩirie. In that part nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Kwanja maraingĩrĩrwo makerwo atĩrĩ, "If you cannot even defend your goal, mũngĩhota kũ defend bũrũri wanyu?" Oh, nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Rĩu gwakinya hau maũndũ ĩrĩa macio ĩ kũu. Maũndũ macio ma South Africa na Kenya na Africa, no Ngai atũteithirie. No gũcoka kwa arĩa matarĩ na maratathi rĩ, mũndũ angĩmona no acoke gũtungata na gwetha wariĩ. Haya, kĩũria. Njĩra njega, ehe. Starlet rĩ, nĩ ũndũ wa faida ya mtazamaji, nĩkĩ ĩrathiĩ gwĩka? Nĩkĩ Nĩ ĩracaria? raundi ya mũico, by the way, ya tigiti wa World Cup ya under 17. Tũirĩtu tũtũ nĩ twatũririkana mwaka wa 2024 nĩ matuĩkire the first kana timu ya mbere ya bũrũri gũthiĩ World Cup under 17 kũrĩa mwena wa Dominican Republic. 2025 makĩaga mweke ũcio tondũ cirathakwo oro mwaka. 2025 nĩ magire mweke ũcio, nĩ marutithĩrĩrio nĩ andũ megwĩtwo Cameroon, mahũra raundi-inĩ ya mũico. Koguo nĩkĩo me raundi-inĩ ningĩ ya mũico ya mwaka wa 2026, magĩthima na hinya na South Africa gwetha tigiti wa gũcoka mbĩtĩka cia thĩ cia airĩtu thĩ wa mĩaka 17. Nĩkĩo magathaka na South Africa Bantwana mũthenya wa rũciũ. Ma mahota nĩ ikereka rĩa mbere nĩ magacoka na gũcokerana gũkũ bũrũri-inĩ. Mekĩra ũhotani ũcio werĩ mondo rĩ, twĩ Morocco mweri-inĩ wa 10 nĩ ũndũ wa Na World ngwĩciria- Cup ya under 17. Bantwana nĩ twana twa banyana banyana. Ĩĩ, nĩ tũhiki. Tũnyarari tũdogo no ta tũdogo. twitũ, no ta twitũ rwitũ starlets, eh? Nĩ Junior twana twa Star. banyana banyana na bafana bafana, because the two must Ugai ũhoro. Produce Ugai ũhoro, mathaa maitũ nĩ mathira. Uga ũhoro mũndũ gwĩtwo Ai, ai, ai. Festus. Tucokerie mwiroreri ngatho kama kawaida. Nĩũraigua maratwĩra ti fans ya mũbira, no nĩ maratwĩrorera nginya mũico. Ũguo nĩ tũcokagia ngatho, korwo tio tũtingĩrokaga haha. You're right. Na nĩo matũkinyĩtie hau, so nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmamenyithia maũndũ marĩa mara thengia na marĩa marerorera TV-inĩ rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkĩenjagĩra ndeto ingĩ iria ciĩna kũu thutha, tũkamamenyithagia o Friday na oro programs-inĩ citũ cia mathako kũrĩa Inooro TV. Niĩ weekend ĩno ngakorwo o harĩa desk-inĩ, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Tuonane Friday yũkĩte. Very nice. Geithĩka mũndũ gwĩtwo Haruni Mũcina. Rĩu rĩ, rũciũ tũrarĩria ũhoro wa ligi ya volleyball nĩ yaingĩra semi final. Tũrarĩkĩrĩria nĩgetha tũmenye nĩ ũrakua gĩkombe kĩa ligi ya KVF thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tukĩrĩ timu-inĩ ciothe tũkĩrora nĩ atĩa megũkorwo magĩthaka, na rũciũ tabarĩra-inĩ yakwa nduka tũgakorwo tũkĩrora mũno mũthako ũcio wa volleyball na ũhoro wa mental health, makĩria tũkĩrongoreria timu cia airĩtu. Kiumia rĩ, ngwĩciria nĩ ngaikũrũka kũrĩa Nyandarua, ihenya-inĩ rĩu rĩa mũndũ rĩa community run, na nĩ mwagithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩano David Mĩano, nĩ wa kũrĩa kwa AK. Na tũrĩkĩrie hau, na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga Njũgũna Ndirango nĩ ndona message yaku atũrikania ona goalkeeper wa timu ya Germany etagwo Manuel Neuer arĩ na mĩaka 40. Victoria Wanjikũ atwĩra Kariara League Young Stars magathaka na Falcon kũrĩa Bogiti Ground. James Mbũrũ watwĩra atĩ geithĩkai timu nĩ mohoro mega ma mathako, na Charles Mwaura atwĩra atĩrĩ na gĩkĩ nĩ ũrerwo Lydia wa nyina wa Joithi. Arerwo atĩa? Ongezeweni masaa tafadhali. Eh, bwana. Nĩ Lydia kana nĩ Joe? Mũthĩ twĩna Nĩ Lincoln. Lydia. Eh, nĩ Nĩ Lincoln. Martha, nĩ Nĩ Lincoln Lincoln. Joe. Hau ha Lydia ndarĩ Martha, thĩna Lydia ona ndarĩ aheo ũndũ 3 angĩka. hours Na rĩ. ngĩho 3 hours eh, Egũikara o hau. Haya, sasa kigogo kinara. Mzee wa kazi. Njogu. Mzito. Mzito. Kiongozi. Kiongozi. Mashabiki wanasema Lincoln mbĩtĩka iongezewe Masaa. na sisi tumesema ni Wamesema mashabiki tu, na sisi eh. tukiongezewa masaa tatuambie tukae mpaka uge. Nĩ tũgwĩka. Twĩ tayari. Twĩ tayari. No Mathako nĩ maingĩ. No content tũkuongerera. Ĩ, na twĩ nayo. Thengiũ mũno, tindia wega, gĩa na weekend njega. Tuonane mũthenya wa tabarĩra, mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Good morning. Mike Jenga kuisha. Kuisha. Bye. Hivyo ndivyo tunaua Mike Jenga.